Good. Thank you muno ogethi na mbere na kwirorera iNooro Ruciini. Twakora twacanjamurwo twakena ni Jose na Karebi na matithiete no megucoka matuinire ingi nyingi cia wendo na tumamenya makiria. No ngithoma ndumiriri cigana na cianyu ni ndona mundu gwitwo atia he mundu uranjira etagwo Kevin Derito ari Githunguri aranjira ira Jose ni ya Joya ruru haha ni gute ni rwa Joya nacoka aine thiuki umaga he mundoga hai iNooro Karebi ni mwathondekera muthenya wakwa excellent combination yo yanyu ni njega muno. Peter Josh aikaraga kuria Mobatha aroiga ati mwambie show iko poa kabisa. Zack Maina we juja noguo aroiga Sami kuma Gitengera arenda kumenya machete ni kuga atia wa Monica Kariobangi South aroiga iyo combination ya Jose na Karebi ni top. Thengio muno ogethi na mbere na kwirorera ithaa ria kerire iNooro Ruciini ni hindi ya dereti na ndeto cia uteti na utongoria Kamau Kang'ata ndacithiragia eika utekumuteithiriria na ciuria undumwe na mawoni na itari na mutongoria utaukeirwo ni maundu na umwe wa atongoria aria kwa meciria makwa nyonaga ataukeirwo ni uhoro ni seneta wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata ajirie kanjura agituika mubunge agituika seneta ni agutwira 2022 arenda gwatuika ki na oho ni wakiri na kuria bunge ya Senate no akirigaturwa munene. Thank you. Horo waku tikoro na hanini no tukenagia. Thank you. Uri mwandu uria twahurira thimu moyaga to SMS ni tucokagiria. Thank you ni gutuhe mathaa maku. Asante. Murang'a ni kwega ni kwega muno no turang'ang'ana niguo hatiri mboco nange no turageria ona gutuika ni ndroiguire arimi a kindu gitagwo iria mbeca ciao ni iragwire ndaigua riu mari ona cingi 28 tucio ni undu umwe twagire ubacirwo muno niguo nigetha mbeca itikagwe cicoke uria 35 na ciambatire hari undu umwe kuretwo ugika na ni ucio onaguo no kuhingia no kumatetera na mbeca ni gucoka rira arikana ona makiria moguo no ni ukuretwo kionekana matura-ini matiganite ma Murang'a ugitwarira andu uhoro wa urigitani free medical camps ukonekana kuria Kandara ndaririkana haria Githaite primary ukihana iheo maundu macio wikaga urutete mbeca kuna seneta muga mutire kindu. Thank you. Nima ithu tikoragwo na kindu tuhetwo ni thirikari tore women rep ahetwo kana governor kana ona member of parliament na CDF ni ici ni mbeca ciakwa iria ndirakirihwo na iria hithukumaga ofisi yakwa ta wakiri na aratakwa nigora kumacokeria ngatho tondu kwina andu mani supportaga riu ngacokaniria thendi icio na support iyo tugeka maundu kwa muhuano taru kwa kwiri turari Kandara Githumu tugitureka medical camp twacoka twathie oro riu turiruhe nyamu nyanjiriirie ya kugeria kumobilize na gucokeria ngatho ciana iria ciekire wega prize giving ni ndirathiete thukuru igiri imwe etagwo Mukerenju iyo ingi itagwo kundu gwitagwo Githaite ni thukuru ina bata muno tondu thiini wa thukuru ciothe Murang'a county ciothe 600 mahakuhi 50 iyo ni rai namba igiri thukuru cia thirikari. Number 1 ni thukuru ya gitown ya Murang'a itagwo technology no ume uguthie Githaite thukuru ikuria thiini mashinani imagine ena mini ya 345 icio ni ciana nyingi itwete ciana ya akui 12 thukuru cia national Pangani girls Asumbi girls koguo ri thukuru ni ndenda ku celebrate nigetha ngerie kuona thiri yayo tugerie gutwarira thukuru cio aiko thukuru ya gicagi-ini ni kuhituka wega ri ni gutire thukuru tangihituka koguo ni nguthi na mbere ngithirurukaga program iyo taru muthenya wa Saturday ni ngathi kundu gitagwo Rarakwa kuria mwena wa Kigumu then Saturday wengi ndimwite kundu gwitagwo gia Tutu kuria Gatanga njoke ni ndirageria gwetha thukuru ya nguthi Kangima o kundu nigethe tukire tu mobilize wakeri Murang'a kwendiraneirwo niyo the best wika kindu kia twitaga transition rate ciana iria ciuma primary school cigathi secondary school na ndu ucio umanite na maundu meri 1 uko tuna thukuru nyingi cia secondary 2 aciari tukwenda githomo koguo ni ndirahuthira mieke yo guthi na mbere ngimobilizaga ciana citu cingire secondary niguo thank you Mheshimiwa Senator wira ucio ni mwega na ndukautigithirie medical camps umenyaga ati ni gutwara medical camps ikoragwo ndoraga area fulani na needs kuringana na uria ndirakiota ku get data ira nyonithia kuria kwina needs muno
tokuhe andu ndawa iyo na tio the main objective ya medical camps muno makiria ni guthomithia andu tondu warora kindu gitagwo mirigo ya mirimu kana githungu tumita disease burden ya andu a Murang'a ni kindu mirimu iri ya mingi ni atutana githungu lifestyle ni mirimu iri ya tia gutihio ni mirimu iri imanaga na mikarire na kiria muriaga na kunyuaga koguo ni kumaanisha maundu macio maingi ingithomithagia andu ni ngunyihanyihia disease burden koguo kwa muhuano ni njoyaga mweke ucio guthomithia andu makuria atia ni ndimathomithagia kwa muhuano makuruta wira atia tondu mirimu iyo kwa muhuano ni arthritis murimu ucio ungi ni wa cukari mirimu iyo koguo ni tuthia tukimathomithagia koguo irako ni guthiruruka taru ndeciria next time ngumitwara Kanyinya-ini kuringana na request iria njiritwo ni andu akangima nigetha ngihingia ni urona ikimake impact ni ndrona ona giko ni mundu umwe kaneri ungiteithia mundu umwe wetha kana ni eri kana ni atatu no wateithia no watwara bũrũri no wahonokia muoyo thengio muno hindi ira wari mubunge wa Kiharu ri gutwikaga CDF yaku no wamiroraga wega muno na ni wekire maundu maingi muno matekirwo kuria kungi ni turaigwa gukirwo ati guko Gikuyu-ini kana Mount Kenya gutikurite uria kwagirwo gukorwo gukurite we wahotirie ate kuruta wira kuria Kiharu we mubunge aria mari kuo muthe mararemu nginya magakinya handu kwanika mutongoria wa bururi ati guti undu ureku ta umwe ugiti juge gwete hau mundu ugitwo Mheshimiwa Kuria ni agwetete ati president ndarutite wira juge ni ngwaria kuria ndari MP tondu MP niguo kaingi tuta wira wa maendeleo tondu rakeo kigina no hota kuingira thirikari guo njoi riria ndari MP he maundu mekirwo maingi muno Kiharu constituency tukiofara ithano njaru ni thirikari wa mbere cia town Murang'a town na ni hindi ni ndona ni cigithi na mbere wa keri fara twitaga ya Kambirwa kuri location 20 tukio president okite ku ngimuhoya rami akiuga ni gwikirwo na igikirwo okite mathiko tugicoka ngira deputy president fara ya mugoiri wa tiri ngimutwara thukwitagwo Kiguru kuhingura mai ngimwira andu ni manegenagia muno makauga ni kibara ino matekage rami akinjira kuma umuthi rumutiruragia Mheshimiwa wanyu ni ngumwikirithia rami na nima thaici ikiritwo kumakiria igathikaga na thaici mathiete phase 2 iria yanjitie Muraradia ikuruke na Gatara inyitane Sigomani na kuingi nginya Gaturi bara igiri cigithondekwo koguo ri MP Joe ni magire mathi makona president makona deputy president makaria nake akahota kurehe maendeleo kundu kwa matange koguo maendeleo matingioka matingioka na hinya mwega matingioka na nditi njega heko twitaga lobbying mugiko ugire kwa mwaria gukiurari kwa mukiri korire na ti wa muthoni no koguo ungia guthivire president wa uthikwira CS ati woka na iro findo thia gukora munene gutingithi na mbere no still on other constituencies Murang'a hakwa ni drona kwina maundu mareku tani drona ramierekeirwo maragwa kuma aria Bombo guka Makuyu ni jini ndregwa ni kuringa murimo uri ungi wa Ithanga aya wathi mwena wa Kandara kuma Karugia o wathi handu ni ona maundu mareku koguo in short guo maundu mothe matikitwo that's a fact ni mareko no mageko kahora kana nithio tukona matanya maiguru muno well the truth is maundu mothe matioteka gwika na muthenya umwe kwerirwo rumu ndiakirwo na muthenya umwe na kiro na muthenya tweterere ni koguo ri undu umwe taru njui tungienda president ni ugite ni aguteithiriria urimi wa kahua undu ucio ni tukoretwo andu magiteta muno arimi a macani makoretwo magiteta makauga bonus yao ni iragwa nona koguo ri taru tax force iyo ya kindu gitagwo kahua ni undu umwe tungienda irehe kindu gitagwo regulations iria makoretwo makiwa ni mara draft iria marauga ni kugarura muturire wa arimi aitu taruri ugirora Murang'a county githii kimwe no kio kirahotete kuria ciringi 90 kira kina kuria mwena wa mathioya no icingi ndrona itirakinya bei iyo koguo ri corona macenjie regulations mateithiririe ithe ici tuciko cikiona mbeca wegega hihi undu cina uthi na mbere no maundu mothe nikio marerwo mahe mutongoria wa bururi kahinda tuone maundu ni magwikika haya thank you senator we kugweta president maita maigana ona na ndikumuona nake tari ona Kongo
murari na president mwina ndugu iho kai murenda gutwira atia hena statement muratutumira well president ona tunorata nake wa mbere ni undu wa gukorwo nitumunyitagira na niwe agatumunyiterere niwe wigite-ini tha ici angiaga andu akumunyitirira ri sure riri bũrũri witũ ndũngĩthi na mbere keri ndugu yo twinayo na president no ho ndimugwetagira mathina ma andu a Murang'a tau kaundu kamwe ndiragira kumuthingiriria ni farere yaku Makeno kuratuikanire kio dual carriageway no wega ona yagera mwena ucio ungi wa Kabiti no still a consider yongererwo mwena uyu ungi wa kuma kundu gwitagwo Keno Sabasaba Maragwa Murang'a town nigetha ituike dual carriageway koguo kukuhiriria munene gwi bata kai twethaga giti ati tukiuga turaingiria mundu atuike number 1 sure riri twakimukuhiriria thina wiha tau ni okirio iki wakwa akiranira indo na ni njui ni agucideriva tau ni njiguite bathi ni ndoni ni agurirwo tweteire muthenya uria gukorwo free tuthi tumigire koguo neke he bata gukwiriria utongoria tondu andu mang'ang'anaga maingire utongoria nigetha na waingira utongoria uteithie andu agwaku ndirikanaga hindi mwe mutigaire John Mechoke Ngai amwige handu hega aragia kuria Murang'a na president Uhuru ari hau hindi ndari president akiuga mundu kwenda kura cia Gikuyu na mundu kwenda maundu ma